gakande kauga atiriri hari hamurakaririe ri ni ahangano yarikia gwika atia gukura yarikia gukura na igituika riu no nginya ithie thoko wanyita igituika ithie thoko mutumia yake mwira atiriri nginya mbia cia mundu cio ni cia hia azokire kumenya baadaye mundu riko cia murume kae ingi cia hiaga ai ira cia kana cia murume adia cia murume cia hiaga tondu muturume no akivandaga avandaga akimwira uria gwaikara goko ona ni guthokete ni kurupio akimwenia nginya tekimurira nginya mbica cia makonia mangano maikarite kou gutire muguri ati gutire muguri oka goko atwiria ri hindi ri atwiririe wega ri agikora ati mutumia ucio ni athukumire wega na agicoka akigura buroti haria kamae mariganitie na wakini raka westi Tata no yakirero ndari na source ingi ya information ndari nyamwate mendirie wega na akigurirwo wega wanyita na akigura ki broti na akigura broti na agikira no muthuri erwote uria gwathie ri na ati ona athire kindu media ri na tubeza turia tunini tuonekire agikimererwa na atire bata gutinda kindumira ri huthira icio mucie tuthendi tu no karire okire ri aikara thie kate investigation ciake tondu ni atwiririe ri hau ni wamenyeire nginya mutumia ena nginya broti na agicoka muri mwate akihikia muthungu ucio makoragwo nake niguo andikite haha arumatireta itheru arumatireta mucetho safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetuma Simon ni na ningetwoka ta tukihomoka ndona ngai toyo ugaga na ageka acoka agekera gocai ngai wa theru rwari rwau kara ona na maruinaga toguo ndirakwira kai ndu ruti akimite iguru ndio rwari rwau originally nyimbo nyingi utito menya cia ma especially nyimbo cia Gikuyu ni cietagwo cia mafuku icio cia mafuku tutiamenyire ni ma composite no cia Githungu nyingi ona tariu the Amazing Grace na iria ingi ciothe nyingi no iguaga ni wira kwa ruru atungitwo ni ng'ania no na undu kahinda karari andu ni maratungaga nyimbo mari ingi makaina ukaigwa tete ni kanithana ukaigwa ni kwayana boro rugaco twigane rwagicomoka na rwacomoka rukoererwo rukainagwo ni everyone na rugatwika ati ni rwagicika ugatagate-ini ri aria marutungite hakaga mundu ungi yake ungioya ugoci wa rwimbo rou rugatwika ni rweka atia ni rwacika no rutina kimenyeka muno no riu nao gukiri na wandu angi magiukite wira wao they are very lazy they'll just pick a song and put it on AI and they'll sit at home wait for money. Ugire roka kuria kweheria ndu raini-ini no nyimbo no ithina ni ati andu na maina na nyimbo cia Gikuyu hari ona hinya ndirakinya hau yo no mikirire ru ciugo no kimikirire ciugo nigethe kiine Githungu ni umiraga atiriri AI umiraga no wende rwimbo rwa muthemba muna compose na ikire guitar na ikire melody ikire tune na ikire kila kindu na rume riu ucoka wikare nyumba weterereki mbeca maundu marahutha muno ni mega ekoyaga nginya musamiro wa beat teria ungienda usagure no igacoka ya kweri atiriri ukwenda mugambo uriku uko niguo kuragia ona mundu wirigite kunjuria kanjo no atigire koina riu ngimwira riu ritigutiga natigire koina no njikaga atia no nyinaga ngigwe njuria atiriri kana wetereire utugirwo rwimbo ni AI ngimurenga ngimurega tondu ucio ruo ngiamwikire ate gutigana nake but katuga maundu ni magithiite wega tondu taru nyimbo ta ici irakinwa Kikuyu medley ndigwiciria he rwimbo rwa muini ona rumwe ona ndiri ndona ngai to ugaga na ageka unajua ni kwa kweli Mungu husema na anatenda Mungu yasema na anafanya
na nĩngwĩraga kaingĩ na kaingĩ no wega ũikaraga ũkĩgeragia Ngai mũjaribu tu no athiĩ kũmũgeria rĩu thĩna hau nĩho ũkagera no ũngĩmũhoya wĩtĩkĩtie na wĩna kwĩnyihia na kũneana ibataro rĩu rĩo rĩenye thĩna witũ nĩ kutapatapa. Yes, you know you go to the presence of God wĩna bata na hihi mwana waku one wĩra, mwana waku athome, ciathire ciaikũrũkire, unaenda tu pale mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini huku katikati nĩ kwenda kwĩrithia atĩ you either forget or ũcio ũgathirĩra hau, rũgano rũu rũgathirĩra hau, na kana ona rĩngĩ andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma mbia ndikano rwamenya kata tarĩu mathĩna marĩa wĩnamo makonainie na mbeca nĩ maingĩ piũ no nĩ hakinyaga handũ ũgakorwo he ibataro rimwe tu na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrera Ngai ũramwĩra niĩ Ngai hingĩria rĩrĩ mweri 25 ciana nĩ iracoka thukuru mweri 20 anga na 1 anga na 2 anga na 3 ciana nĩ ireka atĩa iracoka thukuru ũguo nĩguo ũrera Ngai no kamwĩra rĩu niĩ ndarora rĩ mĩena ĩrĩa na yumaga huho ndagũthaitha tu ũndũmĩre mũndũ kana ũndũmĩre kĩũndũ gĩũke nĩgetha kĩndeithũre na kĩndute thĩinĩ wa ũndũ ndĩ thĩinĩ waguo koguo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ndetiganĩria harĩ we tondũ nĩ njũĩ niĩ ũngĩaga gũka niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota. Yes, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ igũrũ rĩo rĩenye rĩkorania atĩrĩ kaĩ ena thirĩ wa mbeca cigana thukuru nĩ igũrũ rĩrorania wanyita nĩ igũrũ rĩreka atĩa rĩrorania igũrũ rĩo rĩenye rĩkerana atĩrĩrĩ rĩ ciringi 30,000 wanyita mĩena ĩyo ĩna yumaga huho rĩ wanyita either kĩbiacara either ũndũ fulani ũndũ ũcio rĩu ũkũhoyaga 30,000 rĩ kana icio 10 ũkwendaga rĩ ikagwa moko-inĩ maku wanyita nĩ ciagwa kĩ moko-inĩ ũrahoyaga kĩ school fees wĩna mbeca cigana 30,000 ũkaririkana gatagatĩ ka mbeca icio 30,000 rĩ ũkaririkana ndũngĩneana rĩu ciothe kwĩ mwarimũ tondũ wakĩreha ciothe kwĩ mwarimũ na tokeni nĩyo ĩyo tokeni nĩ ĩragamba maĩ nĩ ndĩthĩtwo nĩ mekũrengwo wanyita rĩu ũgathiĩ kwĩ mwarimũ he 30,000 rĩ na nĩcio ũrahoyaga Ngai akũnengere cia school fees rĩ ũkamũnengera 18,000 12 ũgakorwo ũhũthĩrĩte na maũndũ mangĩ rĩu ningĩ ũgacoka harĩ kũrĩa igũrũ makwari na githĩ tũtiamũneire mbeca icio kaithĩraga harĩ kĩ Kaida kwa mũgĩ akwaira ũgĩ ũcio nĩgetha ũkamenya kũgayania ĩyo tiamũrengerire nyamũ icio 30,000 tondũ rĩu nĩrĩo rĩarĩ kĩ ihoya nĩrĩo rĩarĩ ihoya mbeca icio nĩcio wetagia na nĩcio wetirie na nĩcia nginya na andũ aingĩ by the way nĩ ahingĩrie maũndũ macio nĩ ahingĩrie maũndũ marĩkũ maũndũ macio no rĩu gatagatĩ-inĩ rĩ nĩ ũndũ wa kunanga kĩu marĩkia kũnengerwo rĩ kunanga rĩ rĩu ningĩ wacoka harĩa gũkarigithia na ithe mũndũ arairutira mũnengerire indo andũ agĩthiĩ mũno atĩ nĩ tokeni kana kĩoro ũgĩcionaga icio 30 ũkauga ici ciothe ndingĩtwarĩra mwarimũ rĩu ũcio nĩ thĩna ũngĩ tondũ kana ona njĩra ĩrĩa cioka nayo rĩ atĩ gĩkĩa kĩrĩa kĩũndũ itakĩrĩgĩrĩire kĩndũ ta gĩkĩ no kĩhanĩke rĩu kũu nĩ kũgeria Ngai ũramũgeragia wone kana no akũhe nawe rĩ ũrahũra kĩhinga na ũreka atĩa na ũrathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ũrathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ yes is okay is very much okay tondũ rĩngĩ no ibataro rĩngĩ riuma ũrĩa abatana rĩ no nĩ wega we okorwo ũretagia cia thukuru thiĩ ũtwarĩre mwarimũ rĩu ũcoka ũke ũturie marundu mainĩ tondũ tokerire yahora wĩra Ngai ningĩ wakia thukuru rĩngĩ ũkamera Ngai atĩrĩrĩ kũu ciraumire cia thukuru mwathani nĩ njũĩ nĩ kũrĩ itinathira ĩyo thebu ĩyo ndĩthiragĩrwo ĩyo itinathira by the way let me tell you there are people who are going to attest to this they will tell you atĩ nĩ magĩire discipline ĩyo ya kĩrĩa mahoya tondũ Ngai nĩ ugaga na ageka na nĩ ũmũheaga na agakũhingĩria kĩrĩa gĩothe omerĩra Ngai
Nwanyita uria mamwira ni mahingagia nwanyita na rĩu ihoya rĩao matwara rĩ harĩ Ngai either ni financial kana ni breakthrough cia mĩthemba ĩtiganĩte kĩrĩa mona they don't divert tondu nĩ tũrĩ gathĩna kau ndakwĩra wĩinamĩrĩire hau ũkainamĩrĩra ũkahoya Ngai na ũkamwĩra Jehova Ngai niĩ ndagũthaitha tu honia honia njoke wĩra nwanyita na ndahona ndacoka wĩra ngwĩrutanĩria piũ nwanyita ngwĩrutanĩria piũ thĩinĩ wa wĩra ũcio nĩgetha ndigĩrĩre maũndũ makwa nĩ maikara wega kana nĩ gwaikara wega wanyita go in the process tondu nĩ ta kũgeria rĩ then when God heals you ũrĩonekaga syndicate waikara wega bakora igũrũ rĩkoranagia atĩ yatwĩrĩte atĩa ndaigĩte nĩ gũtũtungatĩra rĩu kayacoka ningĩ atũgarũrũka rĩu ũrĩonekaga na kuma BNB na nĩ hĩndĩ ũrahonire nginya andũ meranage mũndũ ũcio harĩa ararĩ tũtireciria nĩ ekuma no reke ngwĩra waganu ũrĩa wĩna mũndũ ũcio rĩu njĩka nĩ kũraronia nĩ akue na rĩu angĩkua getting it kaingĩ na kaingĩ thĩna witũ na rĩu angĩkwĩra thĩna witũ orota even financially nginya mathĩna marĩa twĩtaga financial tondũ na nĩ mwanga tũkorwo na marĩa maingĩ matũthũkagia nginya mĩtwe ũkera Ngai niĩ ndĩrahoya mbeca cia ũndũ ũyũ ndĩrahoya mbeca cia kuona nyone mbeca ngũrĩre ciana ici ciakwa nguo wanyita nyone mbeca ndugũrĩre kĩ ciana nguo na nĩma no weka mathabu ũkaiga ningĩ ona ngiri ta 6 kana ta 7 nĩ ngũgũrĩra kĩ ciana nguo nĩ ngũgũrĩra ciana nguo mbeca icio igoka na kaingĩ ciũkaga o icio ũkarora mũthoni kana ũyũ ũguo ciũkaga icio retagia nĩcio ciũkaga kagambaka no korwo nĩ kũingĩha ikaingĩha hani kana ikanyiha hanini rĩu igũrũ rĩkerorera ũrĩa ũracigaya egarora ũgĩcigaya tũtana tũingĩra hana nĩguo nyotete ngarara ndigonyua mwe ngĩciragia ũrĩa ngũ ikoneka ũrĩa ũkahota kũgũra ngũ cia ciana wathiĩ ũgakonya mĩtĩ ĩyo akonya mĩtĩ ĩrĩ koguo gacokia maũndũ na mwena ũngĩ ũrĩa ũtaraugĩte ciugo cia kanua nĩ cia bata na ciĩ hinya mũno tondũ ciugo cia kanua kaingĩ na kaingĩ ikoragwo ciĩ kĩĩranĩro tĩrĩ Ngai ũngĩhema na ingĩona Jehova Ngai ingĩona nĩ njũĩ nĩ ngwara nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ nguona ciringi 5,000 from anywhere mĩena ĩrĩa ndũmĩra nginya mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ndakoragwo na ũndũ ũngĩ nĩ ndũmĩra ndũmĩra mũndũ Jehova mwega aume ona kũu njĩra either nĩ kaũndũ ndĩrekire kana kaũndũ angĩhe kana ndũmĩra mũndũ ona mũndũ rĩngĩ wa gũkwĩra njĩkĩra ona akũnengere mbeca icio you're getting it and then the money comes igũrũ rĩgacokia moko gĩthũri-inĩ ĩkona ũrĩa ũgĩkire hakiri harĩa mbeca icio ciakinyĩra ĩkona hakiri ciaku igĩthiũrũrũka ta tharĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa mbeca ici nĩ ũrenda gũcokia Karofredi mũroranĩtwo na thendici wanetagia cianguo cia ciana wanagia cianguo cia ciana nĩ agũra nĩ atũma mbeca kwa mũndũ mũgima ũndũ tauma na ibataro ũcio nĩ mara ibataro ũcio nĩ atũmĩrwo asante sana Smithwera watigira wajeka yes jigwa kũhikania ngaiga gwĩthithimũkwo aya mũndũ cia kũgereirie ngaiga gwĩthithimũkwo ũkari waririkana maũndũ marĩa akũgereirie indo tũkwaragia ũhoro wa kĩrĩa rĩ ngucia nĩ hara kĩambĩrĩria-inĩ tũkwaragia ũhoro wa betrayal of the father-in-law. There is somebody who was wrote something akiuga we akoragwo Rũraya akoragwo Rũraya na agĩthiĩ Rũraya atĩ atigĩte mũtumia gũkũ na akĩmũtiga gũkũ we mũtumia
agikimwira hena gikundi kia atumia manyitanite like 5 and they are doing farming. Yes. Akiuga no ende ko join that group. Yes. Yeah, farming. And do you know what they were farming? Wheat. Yes. Ngano. Zero kuyo kuria ngano. Naroko. Ikirimagwo. Yes. Na kuria Naroko. Na muthuri ucio era aru agigicia ni wega kibandi ki mutumia afandi mutumia project ine na afandi project iyo na o mutumia ate aingiraga na eka 10 cia ngano ndeto yu ngenda kumimenya wega ri uria king'ori wa ndungu ucio ni we njui huyo hatakange muceco akwiraga riu eno turakunda riu nio yes ukamuria rauga atia akwa ici ni mbeca cia ngano turakunda ngano ithukumitwo ni ngano iyo yo yenyewe turagethire kuria Naroko gitiguo na ni mekurima na mutumia ucio agikiambiria gukibandwo ni muthuri koguo agagikagirio mbia kwambiriria mbegu gucimbithia gukombora mugunda and all that. Yes na in the process ni atumagirwo kindu gitagwo photos yes cia bicha cia uria mumera ureka venye ina nawiri riu ni mutumia wake kumori haria tukinyite riu eka 10 cia ngano na akamwe nginya kindu gitagwo projections na akamwira riu tugitwika ndi tukugetha hindi kimera gikiaga ri na thoko i sawa this is the amount ndira prospect igioneka ndiye njeke ugo gucokerie ciaku ndiye ndigwo naki na ciakwa riu na ciakwa na ni mekurima ati ni aramuhenia mekurima riu ri andika uga atiriri haria hamurakaririe ri ni haha ngano yarikia gwika atia gukura yarikia gukura na igitweka riu no nginya ithie thoko wanyita igitweka ithie thoko mutumia yake mwira atiriri nginya mbia cia mundu cio ni cia hia azokire kumenya baadaye mundu riko cia murume kaenda ingecia hiaga ira ciakana cia murume atia ciakana cia murume cia hiaga tondu muturume no akibandaga abandaga akimwira uria gwaikara goko ona ni guthokete ni kurupio akimwendia nginya tekimurira nginya mbica cia makonia ma ngano maikarite kou gutire muguri ati gutire muguri oka guku atwiria ri hindi ri atwiririe wega ri agikora ati mutumia ucio ni athukumire wega na agicoka akigura buroti haria kamae mariganitie na wakini ora kawesti Tata no yakirero ndari na source ingi ya information ndari nyamwate mendirie wega na akigurirwo wega wanyita na akigura ki broti na akigura broti na agikira no muthuri erwo ati uria gwathie ri na ati ona atire kindu media ri na tubeza turia tunini tuonekire agikimera riu na atire bata gutinda kindumira ri uthira icio iku mucie tuthendi tu no karire okire ri aikara thia kate investigation ciake tondu ni atwiririe ri hau ni wamenyeire nginya mutumia ena nginya broti na agicoka muri mwate akihikia muthungu ucio bakoragwo nake niguo andikite haha matirenda itheru matirenda mucetho aikara na broti ciaku ikaongo nani riu kumagia hau thina waku riu no ni bitire iyo na kwetagwo bitire of intimacy ni we na ikoragwo njuru pio na iruo iruo runene muno muthuri ko na ruo runene muno iruo runene o ndiendaga itheru au rather ubitire o ni mundu ungi na kou no ti mundu we hakuhi nawe ni we hakuhi nawe mutumia ati atwekete mbeca ciothe
Besa ciothe niwe wanengera. Yes. Na ndi arakuonia nginya mumera na mbica na gutumira nginya video. Na niwe ngano ria ikaraga wega by the way hindi ndio arakora ndwe ni tanyeki. Ai ko tha ora mugunda. Na kamugunda kwanja igana-ine kuiganana. Yes. Iwe uratumirwo kuria no kayo nginya kindu gitagwo projections eka ici 10. Ngaka tungiona ngaki akacia thira akacia ikurukire ngano icio manyitanire othe atumia acio. Oguo mari gikundi. Magigura buroti kamae kiria kionekire. Yes. Mabatie flat yetha riu marehagie riu kumagia hau marehagie kuma hau akiri okuraga no kuraga thuri hatakiri undu ungi taranga mubatara tinda ikugia ke hau riu agatukiugia andu magite ruo guku guo barabara-ini na ngwiciraga kuu urimi-ini ri agandu aga ni mabitirianaga muno urimi-ini mabitirianaga muno kuu ni gukoranga ni urakigetheirwo ucio no igua nake ni kurugamirira urimi furu igana kwa igana ui wega na ni once wambiriria kuhurira mbica icio ri nyambagiriria gwika nani mathabu makwa ukanjira ngawe no turona ta tukamigetha mweri wa 11 hau gatagati-ini koguo no nyambiririe guthondekaga project kana tungeka wanjokeria mbeca iria twendia aco kogoka ukanjira ati rora ikonia rirauma ciringi 400 tariu ta imagine atiriri kurima ika imwe ya nyanya ri ni around kindu tuge ta 100 between 300 and 350,000 kurima ika imwe ya nyanya wiru raya ri ugituike ati ona ndurakirima ika nyingi urarima ika 10 nicio mutumia yakwira multiply by 350 350 ni 3.5 umufandi 3.5 yes acoka kuhurira ciethe ku sigetha to ciaraganite ku athiete kuru kunge karota pisa ende arendia na pro box ikarite ndio urona pro box ya nyanya gikiro nyanya ikarago guo mutokora gororete thi buti ya iguru nigetha ciuke ciikite ate cikomaneire ona nditindaga ati angegithimirwa ngaki pro box ni wikaine ni mbeca cigana ona githemba kiu acikuithitio guo efuarara nacio agekira milioni nyanya mondo agacoka kona ihinda riria thoko ikoragwo ri njega tita riu tondu tha ici ndionete makinegena milioni icio inyanya kana iria gwikira muhuko ri agekira wika we agakwira tondu ni orabandaga koguo hatire na hathara yake koguo icio agekira mondo akira ni 1.2 ukamwera ria icio ndamutira mukino ria icio ndio wirura ya ngawikuria ngawitagwo Saudi Arabia ngawiku oi andu ni angi moegeire guku ugacoka wona guku gakaiguaga mtumia yako ena airbrot makite kana ni agurire mucia wa tahagu ukarigwa menyeire ku indo cia gutahu asante na muikari wa how he was betrayed by his father-in-law. The betrayal of the highest order. And also I also think that he was not also a good man. But when a man betrays a man, especially betraying somebody who is married to your daughter, then your betrayal na inaweza uma zaidi. Rozi ajirite atiriri. Maika ndiye ali na makega nginya kana ri. Na nyina wa kana kau gake ri. Ni macokira magiciria wega ni kurima. Ati no meke atia no marime no ma venture thina wa urimi na tondu ithe niari na kindu gitagwo ngundu atahuthagira ri ithe wa muiretu niari na ngundu atekaga atia atahuthagira ta icio iguaga na guku guo kimana roitogito kuria kwa mathai na guku kundu gwitagwo Naivacha rutiko gweta haria ngundu yo yari no itiari eka nini tondu ciari eka 12 half acres and the young man told the lady badala isha baba yako ikaage tu hivi tu imerara na ithuĩ no tuhote gwika atiri gwikoria na mugunda ucio ri okuona atia they should talk to the dad na agitikira na ndetikirire tu ati gwika ati kumanengera no he's a businessman kemera guko migunda ikomboroithagio 10,000 mwaka eka
areka 12 wanu 20 igerera yes na mwanake ucio agikatia akiigerera na by the way kimera kia mbere ri mahanda tondu thutha kuruta wira ucio na kurima kiria ri mahandire kindu gitagwo miciri and they ripped big. Yes. Wanyita. Leo ule gweciria ndetoro ino ndi achokire gikinyira ithe wa muiretu ati they are doing very well with that shamba. Ono ame no atumia mepanganga no arira nyina. Akamwira we. Kamunda kana kamuthetwo arimire ri. Ithe a John reke ngure ithe transfer all the way to the bank. Ko tutiagete milioni 3 tugwikira mondo. Na mesiri timethiru ira ngagikinyeria nyina ule go gatagati na ire ndeko kana father in law ndeko react ndari ati no horo ucio ati munene and they continued in that farm nanyita o mwaka makirima miaka igana miaka 3 goko gatagati-ini nake ri muthuri uyu kana kandeno ri na mukari makiambiriria ngurutano ndui mbeca nacio ciguka ciika undu ikoragwo cikeho we ikora mundu ari maika 12 tikuga ati ni mundu wiyagitie ena mbia no anyita no gatagati-ini ri gwikinya andu makiambiriria kugia na ngurutano na hindi no marakurutana ri kuria mugunda nakuo ri ni hindi kiria mahandite uguo kihirite anga mahandite anga gitunguru ndimenya kiria mahandite kihirite uguo wanyita mahitania rira mahitanirie ri the lady decided going back to my father going back to my father's house ure haria thina wokeire ri ina no ndiwite thina tondu wari thina ri muthenya uria ciriria thie akagethe ri mwanake athie akagethe na ni makire na andu kuria mugunda ri akorire ni kuragethirwo taira emuka no ni baba wao ni mwana mugunda mwana mugunda Riambitia gwigatha kugetha riu auga kauga we kiria agethire kou ri kiria agethire out of input yake ya kindu ati makiria ma kindu 1.6 kiria kirite kou ri kiria ndirie na kiria agethire tondu ni athire we na agikora kiria akorithia agikera tondu athiete kugetha ri endirie ngiri magana maigana na ngenguga ndagacokia mwari andinge mucokia tondu nio maikarire thi na magicira mena ithe mena mwari aigire angikahutia icembe no ni koru ri hagiritwo kigwa acimburia gakenyuria no tukona bruto mera utia ndo mwari gwe twaitania ndamute riu ukagethe herithie ukagethe mwathi mwakira nake akwira turete ya ni no tweteire magetha kimera kia gitunguru magethire ta wiki igiri mbere na aria mari mugunda matiamwirire ndamenya ngiria maheirwo na kinya kuria ikirwa riu si bibi yako na nini na baba yake si walikuwa hapa sasa, sisi tungekwambia nini sasa si kwanza ti bibi yako mutumia waku na ibenda mokira mena ithe na riu ni mutumia waku tugikikuhurira thimu niki gukwira atia no ana ti mundu wa nanja ona irara ihu akona terire akona mumera nduri kuo mumera nduri kuo ngikore kindu ta kabici kana kindu ta gitunguru kiu uri ukomenya uyu urona no kuraihu kona teri uri wana no kuraihu aya kari atia we nginya kuria koria kimani kari ke guku munene ni ki gwakiuria kari ke guku no uragethire twakigethire mutumia agiukire mena baba wao haha magikua rori igiri ati maguire gwichinya agwire gwichinya nake akiuga ndagacokia ucio mutumia ndakamucokia na agicoka akiuga icembe riria kari nyita uguo no rikorirwo rihagiritwo kigwa Tenera nginya cia
kuona andu anyiri ndona Rigiji. Hi cousins. Hi cousins. Oyo nene mundu gwitwo ria wate muindi Joyce wa mama uria winaga kaiga hijio ni maku no igwa ru hau eritwo ni njagi akamwira ati you are my sister. Reke kunengere rwimbo ruru mafio we uine we waruina ri you are my sister. Kamakana kakingira box karari ke kuiga kanunga sisters ya njagi kuingirio box na ndio igwa wega no we kire muire tu witu wa kuma guku Murang'a Thira mundu wa gukiuma Nyeri o hau na gukiri na andu ingi kwina andu ingi muno akuma mwana ucio wa riri wa Nyeri tareke baithe ngurorere ngwire aya airitu turambitie na mundu gwitwo ria Shiko baby. Yes. Shiko baby no wako. No Nyeri. No Nyeri. Ucio no amenya riu agikiuga Kanunga sisters ya njagi no toge gukararia. Reke ngwire there is somebody else ndageria kuririkana. I'm just forgetting. No ngwenda ukorora menye kana no wa Nyeri emwiritu ni ritwa riake ndirona. Sister Winnie. Sister Winnie asa. Sister Winnie. Aha. Riu drama figa kindu gitagwo mbica yake ni sister somebody na niwe ngwenda akora kana ni nguona andu rigite kunyandikira na ndiro ndona ta itana hona nigetha turore ngwenda ukororera ngwire nia kathabu tugitigane nao kwena ire ingi muno anyire ire ladies ire wa mucedo no waku wa mucedo jigwa gwitwa wa mucedo ndimwe kiura maina anore na kigia wa Esther Deni. Ni washuka. Ni wa mucedo. Ni ndio acio ndio ni yako. Haya sawa. Kila kende alikia. Tuote kumenya. Tuote kumenya oro aina wa Kamagi. Robo no ngenagia muno. No menye we have some crazy men who are just like this either wa Kamagi. And I've even seen some of them. Yes. Yeah. Hindi ataru tuge atikata kana muthuri ungi na hau uguo ni gutwita wa twita gwaku na tuoka. Yes na tuoka na wena mwiretu waku hau by the way we college ukaigua muthuri ucio kana muthuri ucio ni akira koria thini igari ria katano nyone namba yari rare da namba na ni gwakwa ndimwitire ndamwita muke tu ora igate ni gwakwa mwitire na ni arite aroria muratina riu wiha ndio anywa ngirathi igere riu he igere riu aracoka kuria atiriri kana no one namba cia mwarigu cia muiritu wako muiritu mugima ni arona na no etue ginya guku gwe tondu kwaya gwitu thuri tungifane ndumenya atomenyeire Facebook uko na inbox ya Facebook. Yes. Uyo mbaba tulipatana naye kwa Facebook. Athira akiambiria kuchat mundu my inbox kuria Facebook ukama by the way ginya muikio ciagetia ni mwana munini ni mwana kionge munini akamuikeria kindu gitagwo namba akamuikeria namba akamwira aria megutungana ai akamuria mwiri amwe ai na siwe ni sai kuona kwetu na we maito ndikiriu wanyonete utuku no ni kindu gitagwo disrespect ya betrayal ya iguru muno ya iguru pio ati ukite gwakwa woka gucera gwakwa and that we murata wakwa ucoke ati we niwe urauha mware wako ndukotangira namba ya muiritu wa wira tondu akiriku tondi wakwa ona gwakwa ona ke woka nikyo gigukurehete kwe andu oru na ngugwitite gwakwa ndu waitio iria tukoragwo nacio na no ni kuria arume oru by the way matari mitwe miega ukamba ithe na ni gukora ona namba ya muiritu ni oire era namba ya muiritu aku ukariga gwa sande ni ke aracererwo ni kumbe ni thutha ucio ni acokire kumura macemania ati muthenya ya thia off twaragwo na guku ya BNB Kamaki na guku Kimbo ni kwa twaragwo na hingo ni mundu wetite gwaku ati ni murata waku wa gitio uguo porogu atiriri ndi maragurie ngidarutire gwakata maragurio ni njega
Tonana gosande. Ale uno toro mundu se mulata wako ndaba kumuhurira thimu kumenya kana mekuo mucie nigetha yacererwo hanini ndigakiurio matari wa muthuri ucio baithe ndi twathire mbeke guteithia ngure ni ndateithikire muno tukiria wega no igiuka kundehera irio hau ngimiona ngimi sport ngithio ugu hanini ngithie patari ngimetia namba ngimetia mutambo na nitayetereire ikindengera mutambo kagu kire maraguri njaga teo na ne ici njaga ira rugo rai atari kwagirwo gitio kaina karari ho by the way tene hindi andu marari na itio nginya na sister ya mundu tangekendire kuonwo nake kana ureke brother yake akuone nake ndungiarekire ona kaingirira waiguaga uhoro wa dating na kuraicagi-ini wagikoraga ati ni urabangirwo bara ni anake aria ni makigeria kugitira mwaro wa nyina ni ukuhuru riu thaa ici gutikoragwo ruu riu thaa ici gutire ruu na ninguka gwaku na we niwe murata wakwa mutumia waku ti murata wakwa ngoka ngathi na hau ngamwira tahe namba yaku mahoyaga nginya namba cia atumia na va murata mutumia athire na kugwa kuthutha ni kwa araguceria thigara ukaigua we nwe nyina mburu ni ndakena ndona guku ni wakiirwo wega muthuri ucio ni arutite wira mwega ni agwakiire wega nguragia atiriri no he namba yaku he indo nyendagia no ngutumira nigetha ngutumire ndona guku ta mungingurira na ringi mutumia ahota kumiheana ni tondu ni arona mundu ugetetwo ku ni kwa mundu mucii na gitio kiu kumagia hau nginya ri mutumia ri kwira kai murata uria waku kakoragwo hana atia tondu na ngiambire kumwandikira uhoro wa shape nimekaa sana na sijapatana na mwanamke ambaye ako na shape kama yuko nayo. Hiyo yako ni kama chupa ya soda. Kira jira aburu. Na we wa mutete kwa kore mundu wagite nginya nyina aburu agakwira akamwandikira ukona ni amwandikire kumuria kana message ono mane wa gutumagira. Ya kamwe no okaga kuonia akwira ngwira acio ti arata. Okon. Mundu akariga gukuma rira wa mwitire gwaku mutire ndaona kumwariria ringi ni karera ku ni jugaga ati gwakwa na ciana ciakwa we kiu kingi urenda tucemanie na tuonane ri tuonanie mukwanju wi hau tucemanie mukwanju na kuma gwaku uthia yakuhe muno ale kinya ando baile okaigwa nginya na kaondo tukanini muno very simple yes mundu arekera na jaya gate ciake tondu riu ri twina andu oru muno oru piu na mundu ni okire ndi atonya gwaku kwanja na andu angi makoo mari oru piu marahe nginya mutumia waku uhoro yes ati wa boro ndio na kuthutha ndi thigara ucia thigara okamurite muteo ni uriku ni mwembe muthingi ahandire haha wakianda na nyumba ya uyu ukuraga uguo mauti maguo makurogo maguingira nyumba na wirwa gitaki uyu raitha wa mburu amunye na kama ndagakutoire tumberagia hau rumbuyagia no it's not supposed to be like that na ndio mundu ni itha wa kamaki arera mwari gu ati kwina ngari njaga yumbite ya Toyota arenda kumugurira na no mahe nake mwari gu agokaga kwira waririkana nucio kwina ngari nginjaro yumbite iriku ya Toyota kau maito no ngurire kau maito no ngurire ungetekera uria ndirakwira ungejetekera ri kau ni ngukuoera tondu kito indo dikiagite kau ni ngukuoera na ndugakireke muthe akimenya ici ndugareke muthuri amenye ndugakireke thogu amenye ndeto icio tondu ni murata wakwa riu ni ta imagine ndeto icio gicoka utuike thine cia gukinyira na ni wacimenya kunyarara kuri unginyarara mundu ucio andu ni oru andu sicheza na wao matire mitome ore ciana ndoigana na manegeretwo nginya ciana
ari muthuri murata waku agokaga waku ukora mugakiaria nake akorwo handu angifix ona mwarigu ucio akoigua ri amutuira mutumia ni guciarwo raciarwo na ni muthuri murata waku ma riu ningi mwana uria waneanite agacoka hau mucii naga guciarwo keonaga hau omuno karirikana manenie ndai no urage mundu ukamuria gavu no njike oguo gakurengera thimu tondu ri roti kuria gutai roti nikuo maundu ta macio mathiaga na mbere gokoraga iundu cia muthemba ucio ngwire uguo no wega no tukiugaga ati mundu ni ya ige gwake urio no ikara ukimenyaga ati andu acio othe witaga ku giciregia ni andu wega riu andu ario reta ri umuimite Jefi urio ungiimite anga kumagumu kuria kungi mwoga mugacemania mwatuika andu a estate muracemania na andu mena maguru thatetu mena magego thatetu angi by the way ona no ko manoraga andu angi mwagwaka mwakite estate ye mwacoka wothe wa mahenga othe wa matonyia gwaku wizo akoigua mwiritu wa wira aroka bara aroka bara ga story ndakuhete indi mwe ngikwira muthuri akite mwena uyu makaringithania gate na muthuri ungi kaka tagate ni kabarabara koguo ri maganditio niki ni kabarabara mwiritu wa muci uyu ri wa wira ri agatuma ndugu na muthuri uria wakuria na gutire mundu uramenya horo wa sande agicoka mwiritu ucio akiohanda yohanda ri na githe ndagicoka kwao aciari ake magioka gwika atia kuharaihu meguka kwa mwene mucii na githe bationgire kwa mwene mucii kwa mwene mucii ni wa mwandikite na githe tikuwa moka na githe mutumia ucio na githe mwene mucii na githe tia make tondu mwiritu arauga akiwa ni uguo niguo hana akakiurio no gwikite uga akamba gukira agicita no amenya mutumia mwene mucio cia agagiciria ni ngabu riu tondu riu akama no marakiona ningi ndugiyuka kuharaihu kuria gutari we I got do the explanation we mutumia ri oika merigo ri ndakihete mbirigo tondu mwire tu cia kiumburire au tondu okite na aciari akiuga no ta imagine ta riu for example we na muiretu wa wira ni acoka ni ohanda ndi ainuka aciari ake maiga ithuĩ no nginya tucoke tuthie tumenye ihu ni riao no anyita na tondu ndakiuga ni riao ri tondu ona aciari ake matiũĩ ri ithe akĩmwĩra no nginya twambe tuthie turie nginya kũu ũrandĩkĩtwo nĩgetha gũkĩmenyeke atĩ to twamaheire mũirĩtu amarutĩre wĩra ri ihu aruta kũ ndĩrũgũkĩra nĩ irĩtu amaneanagwo ihu aruta kũ no anyita magĩgĩũka moka rĩrĩa mokire ri wetweka kugiikarwo thi kwario mwiretu haha nake orio ri ni akwamba kwaria aca ureciria taru ukorwo ni tawe nyina ngari hindu areciria tuikarite hau ara already ni agutwiriria akaiga niwe na already ni aramenya maundu action the next action ni oi kaire tukau agitinde kwa nginya nigetekirire kumbura agikiuga mwene uriri ri nona toima gate ino nona eno angimurikite huko e muthuri wako ole makinyita kanwa muthuri na mutumia uyu haku yamberie kuaca uga horo wa matia gucenjia rugano ti gucenjia rugano tondu muthuri ucio niwe wari ciamani wa estate mutumia already ndeyoreirie atu rugano rukaire tugacenjia ni kuona ta gwa kukurura akirigwa gakiugire agikiuga na gakehana story agikiuga uria mambaniriirie na kuria matunganaga nikaraheana kuria mekaga atia macemanagia fortunate ri tondu muthenya wa mokithari muthenya wa Saturday nake agikorwo ni acoka mwene ihu ni acoka othe makihana magithie ki kou kwa mwene ihu ndi uhoro ucio ura warikire ano ndugathake nao muthuri ano usicheze na watu usicheze na watu kuri o twana turarerwo micii ni athuri
tondu muiritu ucio ni acokire. Yes. She came back home. Ni acokire. Na acoka ri ndendire kuga mwana ni wa. Wow. Mwamuria ri akiuga inyue horerai. Anyita. Yes. No ungitweria wega ri. Waya ukora mwana ucio ni wa muthuri. Wa kuria andikitwo. Ona kana murata waku. Yes. Ikorwa he mundu okire nake anamba ku gwaku. Na mukiuga inyue mukiuga mwana mutingite mwana ati tondu ni ahagukarie. Na mwiretu araiga kamwe mwamuria mukamuria riu ri ndeno igikorwo ya ni mwana kiongo wa Nairobi. Ti mwana kiongo wa Nairobi. Ni muthuri murata waku. Wa na hau thutha wa haku. Maganire pio muno. Na muthuri ciari cemagia na kwa muthuri thai ukiri ho mukoro grupu ile imwe na hindi oramurera gwaku we ahorerete akirete Aria muiritu waku akire ndakana uge nake ni ari muheaga kire giothe ariendaga ara kamundu kau kona gakuite ta manse mo kamundu ane keru kahana kamundigo no tondu ngecirio ndu tocio ati murata waku no kubitire na njira te gikiro-ini ta kiu. Yes. We ukahorera ugegeta kaguka gaku nginya mwenake hindi mwe riu kou gwaku Agana muthoni wakwa ndaratureheire kaguka haha. Ndiraciarirwo. Aka kendete kanjigaga mbici muno. Kanjigaga mbici muno gaka. Akona tiga tiko ikianyitirwo ni cukari tene. Na no orera hau. Yala ni kana ni gake. Getagwo Jones. Okay, aigate tareke njoke ngari ni he kindu ngukite nakio. Yes. Nego gucokia ngatho. Tondu nduramurera kou. No nduramenya. Ithe wa Kamaki mahana mugagaca. Yes. Na ingitaki. But it is unfortunately it is as welcome them. Tondu riu ri kata mundu mwacemaria nake ena miaka 40 ri umuwi atia. Wacemania nongi ena miaka 45 umuwi atia. Wacemania nongi ena miaka 30 umuwi atia. You don't. Yes. You don't. Utoke riu hau ritinda gukinegena. Mundu chere mundu wana muno. Arokire gwakwa arahoya nyina wa ngari namba. Urenda geke atia. No cio niguo unduire wake na mutugo wake. Uguo niguo hana kindu kana ukaigaga ati muthuri ucio ndiacokire kumenya ni mundu wana muno ngimuona akithitie kinyumba hau mucene twari na kana guku ahurire mbica agiikia kanaku ugikinya ugakora ati mbica ona ni kuramenyeka kuria huma ya uri mbica thiria kuria mundu wahurite mundu kisi na guku Naikuru matakurite mbica ni acokete Naikuru ikinyete Nairobi agacoka Naikuru akorire mutumia akirora ruhi aikeirio nake akimuikiria akirigwo atiriri na haha twi haha riu ona itagikundite kuma ndamumunya uyu na mundu urire mbica na ikieko au yaikiria boka nake akimuikiria we mwega